We muiretu we. Witagwo atia? Nyokabi. Niki uranyekia uguo? Niki urengia? Taruga mahunjurie citaingira Wanjiku. Wakihana nginya kuruma andu. Ni uraruma andu ruiru? Taruga mahunjurie. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a, ngehoka uri thayo ni ona nie ndi thayo, ngehoka kiumia giaku ni gikoretwo gikiri kiega ona giakwa gitikoretwo na kaundu koru, ngoretwo ndiri mwega na ni ndacokereria haha ringi ngwiraga we niwe gitumi giakwa ngoro ngirionga na ngakurehera ageni tugakorwo tukiaraniria nao tukakimamenya na ni ndirakimenya ni urakiona umuthi ndikiri na mugeni, ni ndiramenya ti mugeni muno maitho-ini maku tondu ni wikoretwo kimona guku nenda-ini cio kinyaniria na no tukorwo tukiraniria nake ndekire tugukorwo nacio ndimunyite ogeni oikaire ta Hosea Kahura ni ogitutaririe maritwa make mothe ni riakwa ndicenjetie no Nyarari ya Murang'a. Kahura, karibu sana ukigeithie mwiroreri. Thengiũ mũno. Haria maritwa aria matanjiwi yetwo Hosea Kahura. Hosea Kahura uikaine naki? Ni njuikaine kuria nyenda-ini cio kinyaniria. TikTok, YouTube and Facebook. TikTok, YouTube and Facebook. YouTube wikiraga ki? Comedy kana? Nijikiraga comedy. Nijikiraga tu video turia ndakinyirira. Okay. Hosea ngikumenya gwiciria twacemanitie nawe Juja. Ndiwe kana ni last year twacemanitie nawe Juja handu bathi yacinagwo na wendagia thwiti. So nie ngikumenya wendagia thwiti, ndiwe kana thwiti no wendagia kana watigani haria bathi yahite haria Juja na wendagia thwiti, ndiwe kana no wendagia thwiti kana kinya Juja umite na tau. Wendagia thwiti hindi iyo? Hindi iyo ndendagia thwiti. Nyendagia Tropical. Ngiuma Tropical ngithie Pipi Bata. Muthio nyendagia thwiti etwo Kurukau. Wendagia Kurukau riu? Kurukau ya chocolate. Okay. Wow. Ucio niguo wira waku uria urutaga? Ucio niguo wira uria ndutaga. Hindi iyo no waaktaga kana? That is back in the last year? Hindi iyo ndiekaga comedy. Hindi iyo ndekaga content. Content is ndathi ndakinya ndona kaundu ta kau ta uguo bathi yahire ngekira ngoyaga video. Ndathi ndona kaundu ni ka happen ngoyaga video. Ndakinyira kaundu ngoyaga video. Na ni nyona ni wingiraga TikTok live muno muno? Ni njingira TikTok live mostly mathaa ma thaa 5 cia utuku. Wigira thaa 5 cia utuku? Thaa 5 cia utuku. Wikaga ni content iriku uko kiheana ku thaa 5 cia utuku? Thaa 5 cia utuku ti content ngo ngiheana. Tuko tukiaragio uguo na andu. Okay. Wow. Hosea, thaa ici ritwa riaku ni riambatirite muno muno. Na ngwiciria ni twari kuria Blue Springs hindi wiriga wenda kwaria kaundu hindi twari macaka ya kuria mutigairie Kagema na ukwari waumirire wita content creator mbere yo ndia kuondete ndui mwaktaga na uhindi yo tondu umirire wi content creator no kiuga he kaundu wenda kwaria ukihana uguo ta andu maingihire ukirwo ni ukwaria baadaye hindo niguo andu ingi moka gukumenya tondu ni waumwo microphone no ndigwiciria ni wakiumirwo na iri na njira njeru kana ina kaundu koru tuhengere uria gwathire na mbere by the way kisia no kai arehete kiundu tondu gutangia happen gutia happen ile uguo thaa ici ndingĩũĩkaine ũguo njũĩkaine mitandao-inĩ ya TikTok, YouTube, Facebook tondu kũringana na ũrĩa ndagĩirio kwaria video icio nĩ ciatambire mũno cigĩthiĩ cigĩpostwo nĩ arĩa moyaga video cikĩonwo nĩ andũ aingĩ makĩriposti andũ aingĩ makĩona na njĩra nene ekunjuge ongo ndiagĩrĩirio kwaria na maiki gĩthemba kĩu ndingĩramenyekana o ndĩramenyekana mitandao-inĩ na no ngo ndiekirwo mathara ũguo at least thaa ici ona ndingĩkinyĩtie followers icio ndĩnacio. Haya, thaa ici wĩna followers igana? For now ndĩna I think 34 point. Oh, 34k? 34,000. Yeah. Wow. On TikTok
na Facebook ndina something 32 33 there. Wow, so ni uthiete wega. YouTube niyo itari rokira na no igugiukira tondu thaa ici riu ni ugugikorwo gikira content nyingi tondu ina 400 400 ni andu aingi tondu YouTube kwa songe kaiga ni gukinyia subscribers ingiriri ni ugukorwo rutangite wira no tugakihope ni ugugikorwo igigithie o wega. Haya haha kahura wimo microphone ri niho tuona riu ni wambiriria gukorwo kiact na wa Kairu riu ni wambia gutamba muno nende-ini cio kinyaniria after video gukorwo igitinatinio tarigi hino tutaririe after there kwathiria ate tondu riu tucokete gukorwo tugikuona mukika thenema na wa Kairu thutha mathiko makagema mathirai ndainuka ndaingira live almost kindu thaa 3 muthenya ucio wa mathiko andu ni mendire guka kumenya niki ndenda kuga kuria Bruce Swing macakaya-ini na ni mokire na njira nene muno. Hau niho viewers cia TikTok cia hingukire tondu kwi hindi ndaikaraga ngeikara live ona ndionia nginya andu akoraniria ndiakira nginya 5 ndiakira viewers 5 na no ngoni kuingira ni umwe akaingira imite eri makaingira maimite riu atiga ukiyariria riu riria mataraingira wi live watigagwo ukiyariria riu ndaingira muthenya ucio ni andarigirwo kuri andu maima tondu ya ndonire andu moka biu yari na andu igana hau iguru ya thoma 200 me kindu viewers na ti aria mahatukiire aria mehori aria turaraniria live ni mendire kumenya ni uria ndaigaga na makienda kunifollow muno ni undu wa uria ndekirwo matharo kuria Bruce Spring riu ri ni undu riku wendaga kuga ndendaga gwitambura kuria nyenda-ini ndimere mani follow on TikTok, YouTube and Facebook magisubscribe na gushare video iria njikaga mutambo online platforms yaku ni ikurihaga itiri ciambia kundiha so wonaga mbeca na njira iriku we kana no yo ya kwendia thwiti tie ciambia kundiha nyonaga mbia either na kwendia thwiti uguo nyendagia wendagiria ko yendagia guku mabathi-ini Thika Road, Mombasa Road, Serena, Ngong Road kana Waiyaki we miena ya Juja tawatigire guka Thika Road na Jogoo Road tawatigire guka Thika Road ni kuhatukira ni kwetukira uhetukagira either ngeinuka kana ngicoka tauni ni waingira live muthenya ucio andu ni moka ni mwaraniria ni magufollow agucoka guthia atia maingira live we gutiaga andu mena irumi na gutiaga andu maracokia uru makiuga ndandani ekire uru andekire na njira njega angi makirumanaga gutiaga undu ta ucio riria twathire tukiaria na dada Sara ni mugucoka muthi mwaraniri nake hindi yakwa haria 44 hindi ya Wanjasari twathire tukiaranire na dada Sara following day ndiacokire kuona irumi undu ucio kihorera mugucoka mwambie ku act iri na wa Kairu kana mugucemania tena na wa Kairu rugugi ati ru ni ugutuika muritu wake wa wira kana ni mukwambiriria kurutithania ndambia hau we ndambia kuingira live uguo muthenya ungi ngingira live wa Kairu akiingira TikTok live yakwa akinjira muthenya muna ngathie tuthake nyanibata niguo riria ndarengia live to maundu mothe tutingiaria live ngimwini for box WhatsApp tukiaraniria kinjira thi muthenya muna muthenya ucio wakinya niguo ndathire tukiambia guthaka nao ngingira on team-ini ciao niguo riu wathie ri ni wari na specific role yaku ya guthaka tondu wi mundurume we na we understand wa Kairu maktaga akirita mutumia na ngwiciria gikundi kiu giake ri hakiri na andu ingi arume angi makiaktaga mari atumia riu we hose akahura ri gwathirie ati niwe wokire na idea riu uguthaka wi muiritu we kana ni wa Kairu guka na idea ri kana gwathirie atia uguo thakaga niguo thakaga kuma tene uguo we uthakaga wi muiritu riu njikirete we humbite ta muiritu niguo thakaga kuma tene no iga ukirute ngufia tukuone wina nginya gitambaya
Nindambĩte kũingĩra mitandao ngĩcemania na mũndũ wĩtagwo Castiu Kanyi. Ndamuoneire Castiu Kanyi, ndamuoneire TikTok, nĩkuo ndorutire namba yake, ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra no nyende kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩake, nĩguo anjĩtire. Anjĩta tũgĩthiĩ tũgĩcemania na arĩa mathakaga nao, tũkĩnyitanĩra, hau nĩho ndambire gũthaka comedy. Rĩu tũgĩthakanga tũkĩnyitana na timu ya Watomu, wa Kangi, wa Njoroge, ũguo tũgĩthianga ũguo, nĩguo rĩu tũragĩthire tũranyitana na timu ya Wakairũ. Haya, nĩ wathi mwacemania na Wakairũ, rĩu nĩwe ũgũkũhengera roro ndenda ũthake wĩ gĩkĩ, tondũ waingĩrire wĩ ta mũirĩtu wake wa wĩra, tondũ ndĩroreire video icio ciothe. Ndenda ũtũhengere briefly ũrĩa mwacemania ũrĩa gwathire nĩgetha wĩkore rĩu ũgũthaka ta mũirĩtu wake wa wĩra, na ũrĩa rĩu ũgĩcokete gũthiĩte gathabarĩ kau ũtwĩkire o briefly. Rĩrĩa ndaingĩrire anjĩrire o ũguo thakaga noguo ngũthaka, no ngũthaka ta mũirĩtu wa wĩra, na nĩguo twambirie video o mũthenya oro ũcio, na mũthenya wa ũmũthĩ noguo tũthakaga. Nĩ tuonaga waingĩra ndirikana nginya nĩ agwĩtire he hamuva. Ndikĩũĩ ta rĩngĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũgĩkoretwo mũgĩthaka rĩ, andũ moereire atĩa video icio mũkoretwo mũgĩka? Kuma twathaka na Wakairũ, video icio nĩ cikoretwo igĩtamba mũno, tondũ he video twathakĩte na Wakairũ on her page, nĩ ahotire ĩngĩ hotete gũkinyia over 1.4 million viewers. Na he ĩngĩ ndapostĩte mwena wakwa ĩgĩkinya 400,000 me kĩndũ, na video ciakwa itikiragia 15,000. Iria ũkoretwo ũgĩka before? Iria ndekaga na itikiragia, tondũ ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ ya 13,000, 9,000 ũguo, 3,000, less ya 13,000 ũguo. Njuge nĩ wega na njuge nĩ ngatho kwĩ Wakairũ ũrĩa njingĩrĩirie timu yake, tondũ nĩ hotete gũthitũra nginya followers na viewers mwena wa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia TikTok na YouTube na Facebook ciakwa. Video icio nĩ ũrekĩra YouTube yaku? Video icio nĩ ndĩrekĩra mwena TikTok, YouTube na Facebook. Na ciragĩkorwo cigĩgĩthiĩ wega? No irakorwo igĩgĩthiĩ wega. Wow, tondũ kahũra twanacemania nawe kũndũ kũingĩ mũno rĩ, ngoraga wĩ live thĩinĩ wa TikTok ta magongona-inĩ, na ona nĩ njĩrĩga kuona ũkĩheo ciringi 20,000 nĩ mũndũ ũĩkaine ta Dennis Itumbi. Nĩ wa Mũmbi. True. Nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathira wa Mũmbi. Ngwĩciria nĩ gũkuona akuonire nĩ chance wahetwo bado ya kwaria kuu na agĩkũ notice kana gwathire atĩa? Nĩ chance ndahetwo ngĩaria na ngĩmera ũrĩa thakaga na ngĩmera ndĩ comedy, follow na ma-share video mwena TikTok, YouTube and Facebook, nĩguo mũhecimiwa ũcio arũgamire akĩnjĩta akĩhe cio 20,000. Wow, na nĩ ndamenya nĩ ciagĩgũteithirie mũno. Na ndĩmũcokerie ngatho, tondũ God nĩwe chance ya kũmũcokeria ngatho, na njuge nĩ wega nĩ ũrĩa njĩkire. Wow, nĩ wega mũno kũrĩ mũmbunge wa kũrĩa ũguo Mathira ũĩkaine ta wa Eric wa Mũmbi. Kahũra nĩ agĩgũcokeria ngatho ciaku nĩ gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra mũthenya ũcio, aiga ndonire kanya ga kũmũcokeria ngatho mũthenya ũcio. Na namba ciakwa cirĩ mtandao-inĩ wa Facebook na TikTok. Maita maingĩ kahũra nyonaga ũngĩthiĩ handũ wone chance rĩ, wĩraga o andũ magũfollow. Mbona unawambianga wakufollow tu? Umeraga magũfollow tu nĩkĩ, tondũ ndũmeraga ũndũ ũngĩ, ugaga ndenda tu mũnifollow Hosea Kahũra Facebook, TikTok na YouTube. Nĩkĩ ũtindaga ũkĩmera ndenda mũnifollow? Mendaga manifollow at least njonge followers, viewers, na ndakĩingĩra live ngakĩona viewers. Viewers, like nĩwamenya ũgũfollow o ũguo, kana nĩ kũmenyekana ta rĩngĩ wendaga kũmenyekana rĩ, kana nĩ ũheagwo gift TikTok rĩ? Na igweta na menyekane. So wendaga kũmenyekana kũgĩa igweta?
Oh, nice. Na bado kũgĩa mbia. Tondũ ningĩ ũngĩgĩa igweta kana ũgĩe ngumo nene na ndũrĩ na mbeca hau kidogo ni hagũkorwo hakĩrĩ thĩ. Hau hakorwo hakĩrĩ o thĩ. Ngwĩciria nĩ ũreciria nginyagia na thaa ici nĩ ũgĩte igweta rĩrĩa wendaga kuma rĩu mwambĩrĩrie kwa act na Wakairũ? Kuma ndambia kwambia kuma ndambia kwa act na Wakairũ, for now harĩa nginyĩte ndingiuga nĩho ndarĩ after 1 or 2 months. Bado before kĩrĩa tondũ thaa ici nĩ nginyũkĩtie hamwe hanene na bado no ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere. Wow, asante sana. Ta rĩngĩ rĩu no ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ wendaga kũ achieve thĩinĩ wa kĩrĩa, apart from ta rĩngĩ gũkorwo ũkĩmenyekana rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wendaga gũgakorwo ũgĩka rĩu we wĩ ta Hosea Kahora tũngĩkorwo nĩ werũgamia? Ingĩkorwo nĩ nderũgamia, for now nĩ njĩkĩhe kothi ngoragwo njĩkĩte nĩyo welding, nĩ njĩkĩte level 3 na certificate ikĩrĩ nyũmba. For now ingĩona mbeca ona wĩra wakwa no ndĩigĩre na hote gũcinĩrĩra tondũ kothi ĩyo ĩ mũtwe. Wow, na nĩkĩ ũtakĩraga andũ ũguo meraga tu magũborwo ndũ mahoyaga wĩra? Ingĩkorwo na wĩra no ndigane na wĩra ũcio wa thwiti, tondũ maita maingĩ njingĩraga mbathi makondakta makandehera thĩna, ndanatarĩrwo nginya ngũcati ndanakorwo nginya ngĩhũrwo tondũ nĩmarona kĩo kĩrĩa ndĩnakĩo no gĩgathiĩ ũguo kĩndeithie. Gĩa kũhamba mbathi-inĩ? Gĩa kũhamba mbathi-inĩ. O makũingatithia? Makanyingatithia, matiendaga kuona handũ ngĩyethera. Na rĩu rĩrĩa makũingata mbathi-inĩ rĩ, ũthiaga kwenderia kũ gũkũ barabara-inĩ kana? Ngathiĩ mbathi ĩngĩ. Gũkorwo kwĩna andũ mena ngoro njega, angĩ magakorwo mena ngoro theru, na angĩ magakorwo matirakwenda hakuhĩ. No andũ nĩ magĩkũgũragĩra? No matigũraga ũguo mũno ta ũrĩa magũraga tene. Rĩu rĩrĩa ta rĩngĩ wĩra wĩ igũrũ mũno ũinũkagia mbeca ta cigana? Nĩ gũkũringana, kwĩ hĩndĩ magũraga na he kwĩ hĩndĩ mang'athagia. No at least no cigũgĩ-sustainaga gũgĩikara o gũkũ taũni? Tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ta rĩngĩ ũhoe waiga we wĩkĩte welding ũthomeire kothi ya gũcinĩrĩra, no nyende warĩrie mwĩroreri harĩa mũndũ ũngĩkorwo ta rĩngĩ na wĩra angĩkũhengera mũndũ ũngĩenda gũgũ-support, ongea pale wĩrore warie harĩa ũguo kamera-inĩ ũkĩre mwĩroreri ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩ-support-wo tondũ nĩwakiuga nĩ wĩkĩte kothi ya gũcinĩrĩra. Mwĩroreri arĩa mũranyendorera nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũngĩthiĩ nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria TikTok, YouTube, Facebook, Hosea Kahora na Hosea Kahora, na nĩ ngoragwo na kothi mũtwe ya gũcinĩrĩra, na ingĩkorwo ndĩna macini cia gũcina no ngorwo ngĩrutĩra wĩra wa gũcina, na ũngĩenda kũnibatara kana ũngĩenda kũnjikia kĩndũ at least nĩguo hote kũgũra macini ta ĩyo, namba yakwa nĩ 011 489 8771. 011 489 8771. Wow, koguo mwĩroreri wakĩigua, by the way niĩ ndiaigaga nĩ ũkoragwo wĩkĩte kothi ta ĩyo ya welding na nĩ kothi njega mũno. Koguo mwĩroreri Kahora apart from gũkorwo agĩthaka comedy no akĩigua eji-sustainaga na gũkorwo nĩ arendia thwiti, tondũ ndigwĩciria ndiũĩ kana comedy aiga comedy ndĩambĩrĩirie kũmũrĩha, ndikĩũĩ ũrĩa magĩkoragwo magĩkĩra na kũrĩa magĩtwaranaga atĩa kũrĩa maragĩthaka, but eji-sustainaga na gũkorwo akĩendia thwiti. So ũngĩkorwo wĩ hau wĩna wĩra ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũhengerera mũno makĩria arakiuga kothi yake ya gũcinĩrĩra ĩrĩ o kĩongo, ĩrĩ o meciria-inĩ na kothi ĩgĩkoragwo moko agĩkĩona macini rĩ, no agĩkorwo agĩkĩambĩrĩria kawĩra kau, na namba yake nĩyo ĩyo ĩkĩrĩ hau ũguo. Nĩ atĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩra Wakairũ mũndũ gwĩtwo Hosea? Ũrĩa ingĩra Wakairũ nĩ njuge nĩ wega na njokie ngatho ũrĩa ũkoretwo ũnyitĩire na ũrĩa yani ũkoretwo tũgĩthaka nawe, at least nĩ ũrakorwo ũkĩnjũkĩrĩria na gũkorwo ngorwo ndĩna viewers na more followers. Thank you very much to Wakairũ. Wow, thank you so much mwĩroreri na Kahora. Ndiũĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkiuga? For now ndiĩ
no kũgia macini icio na gũkorwo makĩniboro ng'enda-inĩ. O thengio mũno na ndĩrakũwish all the best. Ngai thiĩ na mbere na gũkwandandũrĩra mĩrango na mĩhaka yaku, ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtherema. No tũtanarĩkĩrĩria mũno rĩ, wĩna costume na ici ndiĩ ndakuona nacio, ndiakuonire rĩu mũrambĩrĩirie kũ na mũndũ gwĩtwo wa Kairũ. Ndiona wĩna nginya kĩratũ kĩa hiru, wĩna stocking, wĩna skirt, wĩna nginya taikara ũũ. Nĩ wĩikarire mũno wĩkĩte atĩ taruta moko mĩhuko tondũ ndĩona ona gĩthũri nĩ kĩnene gũkĩra gĩakwa. Nguo ici nĩ kũgũra mũgũraga kana nĩ mwethaga kũ? Nguo ici nĩ kũgũra tũgũraga, nĩ cia gũthaka. Tondũ nĩguo menyerete gũthaka kũrĩa TikTok, YouTube na Facebook is a comedy. Nginya iratũ cia heel. Eko kũgũrũ tuone. Ena nginya boot ya hiru and wĩ mũthaka mũno by the way. Ũgaicoka ũkoha nginya gastokinĩ ka mũtwe. Gũkũ thĩiniĩ rĩ, nĩ bra wĩkĩra bra? Nĩ makuo ngothi nĩkĩrĩte. Nĩ makuo thinĩkagĩra, arabu makahana ta wĩna gĩthũri kĩnene. Nĩ wĩkĩraga bra thĩiniĩ kana? Na makuo rĩu nĩgetha makanenehia gĩthũri. Okay, sawa sawa. Niĩ mũndũ gwĩtwo Hosea ngũkũwish all mawega. Nĩ tũgĩcemanagia nawe gũkũ kuona tũtikĩrĩ twakĩona kanya ga gwĩka video, tigo hĩndĩ ĩyo twĩkĩte video kũrĩa Juja hĩndĩ ya mbathi. No niĩ nĩ nyonaga kĩo gĩaku ũkĩendia thwiti ona ũkĩingĩra live. TikTok nĩ ũheagwo gift kana? Nĩ heagwo no ti ũguo mũno. Nĩ ũrĩ waruta mbeca cia TikTok? Ndiĩ ndaruta. Ona thengia wa gũkorwo ũkĩingĩra live maita macio mothe tondũ kũndũ kũingĩ nyonaga nĩ waingĩra nĩ wona andũ aingĩ ta magongona-inĩ, ndũrĩ wona chance ya gũkorwo ũkĩgiftwo nĩ mũndũ kana mũndũ wa appreciate? Ndiĩ ndaruta mbia. So koguo nĩ ta kuga hatirĩ mũndũ ũrĩ wa appreciate tiga ũguo wa mũmbi arakorirwo agĩkũhe ngiri 20? Ti ũguo mũno. Okay, sawa sawa. Ndĩramenya mĩrango nĩ ĩkũhingũka na tondũ Ngai nowe wonete na agagũkinyia hau ũkambĩrĩria gwĩka ũndũ ũrĩa wendete rĩ, atakupeleka mbali. So thengio mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a, hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kana tũgĩkinya video itũ mũthia tuma na mũndũ ũĩkaine ta Hosea Kahũra. Ũyũ nĩ mĩthaki wa mĩthako ya ngerekano na agĩkoretwo agĩtrenda mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa gũgĩkorwo magĩthaka mĩthako na mũndũ ũkĩũĩkaine ta wa Kairũ. Kana Kairũ wa Ndĩa na nĩ agĩkoretwo agĩgĩthiĩ wega mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra, namba yake nĩyo ĩyo ĩ hau ũguo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, na no wega ngĩkũririkanie atĩ ũgĩkorwo ũkĩmũfollow kũrĩa ũguo nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria nĩkuo Hosea Kahũra, Facebook, TikTok ona YouTube nĩ Hosea Kahũra. Ngatho cia mwanya njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a.